Kuringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN, o thutha wa ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa thĩ, mũgũnda ũngĩrarĩmĩkire wĩiganaine na iharo 4 cia mũbira nĩ ũragĩra na gũtuĩka werũ kumana na ũthũkangio wa marĩa matũrigicĩirie. Gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ta ya Murang'a nĩ kumwe mĩaka-inĩ ya tene kũĩkaine hanene kumana na ũrĩmi, no rĩu thanju nyingĩ cia mĩgũnda ithiĩte igayanĩtio, hihi kumana na hamwe na mangĩ kuongerereka kwa njiarwa, waki na wonjoria. Keno kũringana na ũrĩa njiguaga mbere biũ ciarĩ shamba cia kahũa, na eventually andũ magĩũka kahũa rĩrĩa kagire market, andũ magĩũka makĩgũra mĩgũnda ĩyo, no rĩu Keno ndũngĩona kahũa handũ. Mĩgũnda ũrĩa ĩratinangio mĩthino ũguo gwa kũrĩma kũraga. Rĩu no njuge okorwo nĩ ta mbunge thondeke watho, andũ magatiga kũrekwo matinangie mĩgũnda mĩnini, magatinangia mĩgũnda ĩrĩa mĩnene ĩgatinangio arĩo. Nĩ nguona ta rĩu kwagĩrĩire wega, to kambuni cia mĩgũnda no cirĩ ona investment cirakũria thĩinĩ wa bũrũri, tondũ no thiĩ gũkora rĩrĩa andũ othe gũtirĩ mũndũ na mawĩra, tondũ mawĩra tũrĩ othe. Kambuni cia mĩgũnda cigaka thĩ tũkona gĩa gwaka. Na gatano kahĩtũku, President William Ruto akĩhingũra kĩgomano kĩa ũigithia mwena wa Thika Greens Gatanga. President ateteire mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba, akiuga nĩ ũgũtigĩrĩra kũrĩa kwagĩrĩirwo kũhũthĩka na ũrĩmi gũtinahũthĩka na waki. Unless we do so and we continue with land subdivision, we will reduce the land that currently is being used for agricultural activity, and it is going to be land for settlement, and Murang'a will lose its place of being number 1 in tea production, in avocado production. Ritana inene rĩa mũthĩ ũyũ mwaka ũyũ ũrĩa ũrakũngũĩrwo bũrũri-inĩ wa Colombia nĩ gũcokereria ĩka cia kinya birioni 3.7 iria ituĩkĩte werũ thĩinĩ wa thĩ. Gwĩkinyĩria mwaka wa 2030 nĩguo irĩmĩke rĩngĩ na gũtigĩrĩra thĩ nĩ yehũnia na yariĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.